tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Baruthi wa Thayu TV nĩndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Kristo na ngeithi cia hĩndĩ ĩno ya kirithimathi. Kristo nĩ wendo, Kristo nĩ thayu, Kristo nĩ ũrũmwe na Kristo nĩ endete andũ maraikara maiguanĩte. Hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra gũciarwo gwa gakenge atĩ Kristo, ndakwĩhoya mũno ũhĩmbĩrie wendo na thayu na kũnyitanĩrĩra na gũthayanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũngĩhota kuona kanyamũ ũngĩnyitĩrĩra mũndũ ũrĩa ũtaikaire wega, ũngĩhota kũririkana arĩa matarĩ, ũngĩhota kũririkana andũ arĩa marabatara kũrĩrĩra kĩande-inĩ gĩaku, ĩkaguo, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo weka ũguo nĩ watambia wendo ũrĩa Kristo atũire endete tũkorwo naguo. Merry Christmas and a Happy New Year 2024.
Mwaura kuma kanitha-ini wa CCI Umoja Thirini handu ha Baruthi wa Thayu TV ndirenda gukwanjithiria thiguku njega na mwaka mweru wihurite irathimo cia Ngai. Ungithoma thiini wa ibuku ria Mathayo 2:11 iraiga atiriri, na riri matonya nyumba ri makiona kana na nyina Mariamu magituria ndu magigathathaia magicoka makiohora iheo ciao cia goro, thahabu na ufani na manemane. Uyu ni Kristo hindi ria ciarirwo athuri aria mari na uge wa njatari matonya nyumba ri mohorire indo iria cia goro makihe kana kau. Na uria tungika mwirori wa Baruthi wa Thayu TV hari thiguku ino ri ni gushare indo citu na andu aria matari, ndugetikire kuria wi nyika. Andu acio urona thiini wa itura riaku mahinyiririkite, share indo ciao na share indo ciaku nao, na weka uguo ri ni njira imwe ya guthathaia Ngai. Ndirenda gukwendithĩria mwaka wa 2024 ni mwaka witu wa rwimbo rweru na ni mwaka witu wa kwambarario ni Ngai. Merry Christmas and Happy New Year. Lazima leo tu okireto de etoro no Mariamu mena Yusufu
mwega mwirori wa Baruthi wa Thayu TV. Ni njitagwo Maina wa Maryland na kambuni to ya Maryland Realtors Limited tunyitanira Baruthi wa Thayu TV. Twina gikeno muno ni undu uguo kore tunyitanira na ithue kahinda kwa mwaka mugima hindi turakorwo twikwenderia Baruthi kundu gutiganite thiini wa bururi wa Kenya. Ni ukoretwo mwigithia hamwe na kambuni to ya Maryland na nikio tukaha gucokia ngatho. Na makiria kahinda gaka turakorwo tukiririkana guciarwo kwa mukuri Jesu Kristo. Nitukwenda kwendithĩria ũkorwo na thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ mwega wa 2024. Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ndamwendera thigũkũ njega na mwaka mwega. Ndamwendera thigũkũ njega. Ndamwendera thigũkũ njega. Ndamwendera thigũkũ njega na mwaka mwega. Ndamwendera thigũkũ njega. Ndamwendera thigũkũ njega. Ndamwendera thigũkũ njega na mwaka mwega. Ndamwendera thigũkũ njega. Ndamwendera thigũkũ njega. Ndamwendera thigũkũ njega na mwaka mwega. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ndamwendera thigũkũ njega. Ndamwendera thigũkũ njega. Ndamwendera thigũkũ njega na mwaka mwerũ. Ndamwendera thigũkũ njega. Ndamwendera thigũkũ njega. Ndamwendera thigũkũ njega na mwaka mwerũ. Ndamwendera thigũkũ njega. Ndamwendera thigũkũ njega. Ndamwendera thigũkũ njega na mwaka mwerũ. Ndamwendera thigũkũ njega. Ndamwendera thigũkũ njega. Ndamwendera thigũkũ njega na mwaka mwega. Ndamwendera thigũkũ njega. Ndamwendera thigũkũ njega. Ndamwendera thigũkũ njega na mwaka mwerũ. Ndamwendera thigũkũ njega. Ndamwendera thigũkũ njega. Ndamwendera thigũkũ njega na mwaka mwega. Ndakwendera thigũkũ njega. Ndakwendera thigũkũ njega. Ndakwendera thigũkũ njega na mwaka mwerũ. We wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Police na guitar, police na guitar,
melizerorana zote za didad. Thank you. God bless you. Reverend Evans Getau kuma Githurai 45 Christ Lordship. Kayaro mrathima. I want to wish you Merry Christmas and Happy New Year. Morie safasi ciothe cia mwaka uyu. Kiria giothe mundu areigeire arute. Andu mathie gicagi na aria matheko me gicagi matigwo Nairobi. Ngai aromurathima na mumenyerere na mugie na uhotani wa Ngai. Na tukiririkana gucia na aria matari tondu Ngai ni endete andu aria maririkanaga aria matari. Ngai amweke wega na murathime. Baruthi TV, may God bless you. Matugete kirathimo muno kuri ithui. Ndirete kio nawe mwiroreri witu ni ukoretwo ukirathimika ni TV ya Baruthi TV. Ona watu wa wish Merry Christmas and a Happy New Year. May the Lord be with you. Tugicoka mweri ungi mweru wa January. Uhotani wa Ngai ni uri mbere itu. Police na ngita. Police na ngita. Police na ngita. Awage twarithia. God bless you. Merry Christmas. Mary, did you know that your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you deliver will soon deliver you. Mary, did you know? Mary, did you know? Did you know? Mary, did you? Mary, did you know? Did you know? Mary, did you? Mary, did you know? Did you know? Mary, did you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy will calm the storm with his hands? Did you know that your baby boy will walk with angels strong? Because your little baby, you kiss the face of God. Mary, did you know? Mary, did you know? Did you know? Mary, did you know? Mary, did you know? Did you know? Mary, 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 did you? Mary, did you know? Did you know? Mary, did you know? Mary, did you? Did you know? Mary, did you know? Did you know? Mary, did you know? Mary, did you Mary, did you know that your baby boy will save the world? Mary, did you know that your baby boy has walked where angels trod? Let me remind you that today Jesus is born in your heart. And remember, He is born to save you and born to give you life and life in abundance. Oh, holy night. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round your virgin mother and son, holy infant so tender.
its pride round your virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. It is a silent night where Christ is being born. Wow, githa nĩ gĩakinya eroreri a Baruthi TV harĩa hothe mwarũma mũrĩ arata aitũ a mĩaka mĩingĩ, nĩkĩo ndoka ta ndungata ya Ngai ngĩkwendithĩria kĩmera kĩega kĩihũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai, tha cia rũgendo, kũgitĩrwo na kũmenyererwo hamwe na ciana ciaku na njiarwa ciaku. Ngai arogũkũmĩra gĩkuũ, Ngai arogũkũmĩra maithori, arogũkũnyamarũra ngoro yaku. Reke ikarie ngoro yaku tondũ Jesu nĩ arĩkĩtie gũciarwo ngoro-inĩ yaku. Na tũgĩkenera mambura maya o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie atĩ kana kau nako gagetagwo Jesu thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Naguo ũthamaki na ũhoti ũgakorwo wĩ ciande-inĩ ciake, nake nĩ agetwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Koguo we wĩ mũhotanire tondũ kũrĩ ũrĩa waciarirwo mbere yaku etagwo Jesu Kristo, na nĩ atwĩtĩkĩrĩtie gwĩtania hamwe nake. Wĩkĩre hinya, ndũkemene na ndũkenyarare tondũ we wa bata mũno. Ndakwendithĩria Merry Christmas ĩihũrĩtwo nĩ kĩrathimo na ĩihũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai, and a Happy New Year 2024, mwaka wa kũririkanwo nĩ Ngai. God bless you. God bless you. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of a dear Savior's birth. Long lay the world in sins and error pining. It is the bill and the soul fell its worm. A thrill of hope, the way we work rejoices for yonder breaks, and in a glorious morn fall on your knees. Oh, hear the angels' voices on night divine, on night divine, on night divine, oh night when Christ was born, oh night divine, oh night divine, oh night divine, oh night divine. We wish you a Merry Christmas and a Happy